Nĩ ngatho. Ũguo watarĩria nĩ atĩ tũrarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa marĩ mawathe na mĩeke yao ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ tũrahanda mĩtĩ twĩna ngwatanĩro ya arimũ gũkũ bũrũri-inĩ TSC arĩa mambĩrĩirie ũhandi wao wa mĩtĩ na tũgakorwo na mũnyaka mũno gũkorwo tũkĩonana na chairman wa Teacher Service Commission. Ndũkĩambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, arimũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ arĩa marĩ mawathe na arĩa matungatagĩra arutwo arĩa marĩ mawathe. Hihi mwandĩkanaga atĩa na nĩ mũheaga mĩeke ĩigana atĩa ya gũtigĩrĩra nĩ meigua maiganĩire na maiganaine na arĩa angĩ marathomithia? Thank you. Rĩtwa rĩakwa mbĩtagwo Jamrick Muturi, nĩ ni chairman wa Teacher Service Commission Kenya. Thank you nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Tue twĩ ta commission nĩ tũrũmagĩrĩra mawatho ma thirikari ũrĩa twathĩtwe kwandĩkana arimũ na ũrĩa twĩkaga rĩrĩa tũkwandĩkana kana rĩrĩa tũkũ-promote nĩ tũ reservaga 5% of the slots for promotions and for recruitment to cover arimũ arĩa marĩ mawathe. So whatever opportunities are available, if you have 100%, if you have 100 teachers to recruit, 5% goes to teachers with disabilities. Koguo ũcio nĩguo twĩkaga tondũ tũrũmagĩrĩra watho ũrĩa wĩrĩtwe nĩ thirikari. Yes. Hihi nĩ kũrĩ kaũndũ kangĩ mũmongagĩrĩra hihi ta benefits cia gũkorwo atĩ mũndũ ũyũ ena mawathe na hihi ona nokorwo kwĩna arutwo nao marakorwo magĩtungatĩrwo marĩ na mawathe? Yes. Twĩ ta commission nĩ tũmabeca disability allowance. Iria mbeca iria iteithagia mwarimũ ũcio arĩ na mawathe rĩmwe agĩkinyagi mũndũ wa kũmũtetheria the aid, especially arĩa makoraga marĩ completely total blind, okay? Koguo acio nĩtũmabecaga mbeca cia kũrĩva mũndũ akamũteithagia rĩrĩa akũthiĩ kĩrathi, rĩrĩa akuma kĩrathi na maũndũ mau mothe. Yes. Nĩ thank you nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ maũndũ megiĩ maũndũ ma arĩa marĩ mawathe na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkarongoreria arutani arĩa makoragwo mandĩkĩtwo wĩra na kũruta wĩra marĩ na mawathe irathi-inĩ citũ gũkorwo makĩruta kana magĩthomithia arutwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Kikuyu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.